Icera ria President Uhuru kaunti-ini ya Kirinyaga kiumia githururia ihurite mawega makiria kuri arimi a mucere aria President athanire maguragirwo magetha mao na ciringi 45 hari o kiro thutha wa arimi gukaya kwa ihinda iraya ni kuhatiririka marutithania ithabu ria kigina giothe kiria marahuthira makirima na kiria macoka gutigia mendia magetha. Tumesema bei ya mkulima ambaye mkulima atakuwa analipwa, na nataka tusikizane, bei ya padi iwe shilingi 85 shillings per kilo. Kumana na mwerekera uyu wa President riu nao Onjoria aria maguragira arimi magetha na gucoka guconyora marakaya ni mekuhutio ni watho uyu. Aretheire murimi bei no ndanahota kuga atiriri na waciangi mendia ri matheaga ri mariendagiria murimi ni abinyiririkaga bandu banene muno na bataraisa na kira kingi na kugetha indu icio ciothe ni ibuthagira mbeca nyingi muno. Uguo ni ta kuga atiriri murimi athi aketha maketha make oka endia gutire kindu ona kimwe atigaragirwo na kio ukona kana uta kuiga mundu akoragwo akiiga mbeca bengi. Uguo ni arekire wega ni kuongerera pandi no naguo mwena ucio ngiri ucio mwena ucio ngi wa mucere warikia kuthio uria mundu agio no gukorwo akiendia ri ndeto icio ndenaria uboro wacio. Ikinya rere ya kuhutia nginya arii a mucere niguo kuiganania Onjoria na arimi undu uria uratuma Onjoria makaire thirikari kuiganania mitaratara ya thogora wa mucere kuma kuri arimi nginya muguri. Augete tugurire murimi na 85 no twendirie na 200 na 200 gutire customer ungigura 200 koguo biashara mwena-ini wa andu anini na inuke mucie na ni waingi ni oturiaga. Mucere wa kuma nja ya bururi uri ukuretwo ukinyita itemi hari kuhura mucere wa guku bururi-ini. Onjoria maroiga uguthio na mbere kuharagania thoko angikorwo thogora wa mucere uri uroima guku ndu kuigananio. Turaguriragwo ni mundu wa ciringi wa kilo 10 wa kuthi kuria tu tondu Pakistan ni ihurire Nairobi ikihura guku Mwea turi koguo gutiri undu turateithika naguo tondu no atuhingiire Pakistan nigetha tuteithike. President arutire watho uyu na kuwerekeria kuri ministry ya urimi iria riu irorereirio maitho ni arimi o hamwe na Onjoria taya. Ngiribotera Inoro TV, jetagwo Wanjiku wa Kimani.